Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria geithika na gwamukire ni turari kiriko ati muthenya umuthe ni tuguthie na mbere na kurora itumi iria irehaga uhoro wigi heart attack na haha niho kiriko giguthirira ni atiriri mundu hita ringi niki angihota kumenya kirehaga uhoro uyu na hindiria mundu wanywanyitika hinahi ufatarite gwika atia. Dr. Martin Kuria ni aratutariria makiria. Nigwenda kugeithia Wambui na ngeithie muthikiria witu wa Inoro FM ndimukaribishe thiini wa gibindi gitu kia ugima mwega wa mwiri. Umuthi ngwenda tuthi na mbere na konigito kiruto horo wa murimo wa heart attack kana murimo wa gukoro ukihinga na mukiha kana mikiha ya ngoro na igatuma ngoro ikaremwo ni gukoro ikiruta wira wa kuhura thakame thiini wa mwiri. Na ni gukoro murimo wa heart attack ni urakorwo ukiingiha muno, ni urakorwo ono gicungiria igu nyingi cia andu thiini wa bururi witu thiini wa thi yothe. Ni hakiri fata tumenye itumi kana maundu maria muno maratuma andu gie murimo uyu wa kuhingana kwa mikiha ya ngoro. Na maundu macio na githungu tumetaga risk factors na ni maingi, na wa mbere ni andu aria mena murimo either wa high blood pressure kana murimo wa shukari. Kwa mundu wothe wi murimo wa high blood pressure kana murimo wa shukari ni hari fata gutigirira ni urahuthira dawa ciaku kana ni urageria gu control blood pressure yaku na shukari waku na njira yagiriire, ni gukorwo murimo either wi high blood pressure kana shukari mahinda maria wambata muno makiria no ucungirie guthukia mikiha ya ngoro na thutha ucio kurehe murimo wa heart attack. Gitumi gia keri ni kindu twitaga high blood cholesterol kana gukorwo wina maguta ma muthemba wa cholesterol iria njuru na igakorwo nyingi thiini wa thakame. Raririo horo wa cholesterol thiini wa thakame gukorwo iguru muno, na muno makiri ni tuonaga thina uyu kuri andu aria mangikorwo mena uritu muingi, na nikio he fata tutigirire ati ni twa manage mundu wothe kugeria kuiga uritu witu wa mwiri wina njira iria yagiriire. Na undu ungiteithiria muno thiini wa gitumi kiu ni gutigirira ati ni tura exercise niguo tuhote kweheria kana kuruta cholesterol iyo njuru thiini wa mwiri. Ningi undu ungi kumenyerera uhoro wa irio iria turaria niguo tutige muno kuria irio cina shukari muingi kana maguta maria twitaga saturated fats maingi niguo tutikongere cholesterol thiini wa thakame. Undu wa gatatu na ni gitumi kinene muno kirehaga murimo wa kuhingana kwa mikiha ya ngoro ni unyui wa thigara. Tugaga smoking kana unyui wa thigara nikio gitumi kinene muno kiria gitumaga andu magie murimo wa heart attack. Ni gukorwo uyu no mutugo mundu ekoraga thiini waguo. Hari fata mundu wothe utari wambia mutugo ucio wa kunywa thigara agerie kwimenyera niguo ndakana wambie, nake uria wambitie he fata agerie na njira ciothe korwo tiga mutugo wa kunywa thigara. Ni gukorwo chemicals iria cikoragwo thiini wa ndogo iria yumaga gwi thigara ni cithiaga guthukia mikiha ya ngoro, na twathukia mikiha ya ngoro igacoka gucungiriria guthondeka indo tureta blood clot, na clot icio ri nicio cicokaga guthie kuhinga coronary arteries na kurehera mundu thina wa heart attack. Ginyagia hau no amenya maundu na ruo ni turihotaga guthie na mbere tukiroraga uhoro wigi first aid nigetha ukamenya mundu wanyu agigia na kindu gigwitwo heart failure ona kana agia na thina hita ringi uroneka ni ati angihota gukorwo akihirigiriria. Ucio ni ugima mwega wa mwiri uria tugaga maita maingi ni kirathimo winaguo ugacokagiria Ngai ngatho. Ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye, wituberie na uikare wega.